Nyarari Faith Nyabera na Judith Nkatha nĩ mahotire ngucanio ciao kiroko kia umuthi mbĩtĩka-inĩ iria irathiĩ na mbere cia ITF Women Tour thukuru-inĩ wa Peponi School. That's it. I was able to come back and be in control, put more balls in, and yeah, that's how I won the match. Kuringana na kocha Peter Wachira ũrĩa ũranyabara timu ĩno, ena mwĩhoko na timu ĩno nĩ kwandĩkithia maumĩrĩra mega harĩ ngucanio iria itigarĩte. Gũkũ akĩongerera atĩ timu ĩno ĩrahũthĩra ngucanio ici nĩguo kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia All African Games mweri-inĩ wa kenda bũrũri-inĩ wa Morocco. We started well today. One of my players, Faith Nyabera, today played in the morning and she won her first round. And then Judy Gather came back in the same court and played and won. So actually this tournament we are looking at as a measuring ground to see how well the girls are prepared, what they can be able to do and what they cannot be able to do, so that you can be able to help them from there onwards, preparing for All African Games in Morocco. Ngucanio ici irathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 18 mweri ũyũ na igucĩrĩirie athaki 35 kuma mabũrũri 15 kũrĩa athaki 11 marang'ang'anĩra mĩeke 8 ya kwĩgatĩra tigiti wa gũthaka ngucanio icio. Kũngĩ nakuo kĩrabu gĩa Sofapaka nĩ kĩhĩtĩte kũgirĩrĩria thogori wa mũthaki John Avire ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo ekĩranĩire kandarathi ya mĩaka 3 na kĩrabu gĩa Tanta. Sofapaka yugĩte mũthaki ũyũ rungu rwa kandarathi ya mĩaka 3 kĩrabu-inĩ gĩkĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo gũthira December mwaka ũkĩte, na koguo mekũhũthĩra njĩra ciothe iria irĩ ho gũtigĩrĩra thogori ũyũ ndũnakinyanĩra. Avire ndacokereire meharĩria-inĩ kĩrabu-inĩ kĩu kuma anyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia AFCON mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte nganja ciĩgiĩ rũciũ rwake kĩrabu-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Mwaũra wa Kenya Njui.